Rĩrĩ mũingĩ wa bũrũri ũthiĩte na mbere kũgirĩka nĩ ngarama ya igũrũ ya mathomo ma senior school, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩire makiri ma ciana iria ciekire kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya kenda mwaka mũhĩtũku kũremwo kũingĩra kĩrathi kĩa ngirĩndi ya ikũmi ona mekĩte wega kĩgeranio-inĩ kĩu. Rĩu minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba nĩ anĩrĩire marĩhi marĩa arutwo magĩrĩirwo nĩ kũrĩha kũringana na gĩkĩro gĩa thukuru iria marĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri arekereirie kũgerera ngathĩti ya thirikari, Ogamba nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru ma sekondarĩ arĩa mekũnyitĩkana makĩrĩhia aciari mbeca makĩria gũkĩra iria thirikari ĩgathĩkĩte. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ogamba yugĩte arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma kũinũkwo matiagĩrĩirwo nĩ kũrĩha bithi o yothe amu thirikari nĩ ĩrĩrũgamagĩrĩra gĩthomo kĩao na mũigana wa ciringi 22,244. Arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma gĩkĩro kĩa mbere ma gũkomwo magĩrĩirwo nĩ kũrĩha mũigana wa ciringi 35,554 o mwaka, nayo thirikari ĩkamarĩhĩra ciringi 22,244 na ciothe ciaturanĩrwo igoka ciringi 75,798. Arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma gĩkĩro gĩa kerĩ ma gũkomwo magĩrĩirwo nĩ kũrĩhaga ciringi 40,535 o mwaka, nayo thirikari ĩkamarĩhĩra ciringi 22,244 ciothe ciaturanĩrwo igoka ciringi 62,779. Nao arutwo arĩa marĩ na mabataro ma mwanya magĩrĩirwo nĩ kũrĩhaga ciringi 12,790 o mwaka, nayo thirikari ĩkamarĩhĩra o mũrutwo ciringi 57,974 nĩguo ciaturanĩrwo igatuĩka ciringi 70,764. Haya, tusikize sasa. Ona kũrĩ ũguo arũgamĩrĩri a mathukuru marĩa arutwo marĩhagio bithi nini gũkĩra ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte nĩ morĩtio mathiĩ na mbere gwĩka ũguo nĩguo gũthaitĩra arutwo mahote gũthoma. Rĩanĩrĩra rĩrĩ nĩ rĩthiĩte na mbere kuga mogarũrũku o mothe ma marĩhi ma bithi mĩaka yũkĩte magĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkio nĩ ministry ya gĩthomo na macabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ minista wa gĩthomo. Rĩu rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩgĩtanywo kũhoreria aciari arĩa makoretwo magĩteta nĩ gwĩtio mbeca makĩria ihithanĩtio na maũndũ mangĩ ta mĩako. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.